Umuthi turakungwira Christmas, thigũkũ ya gũciarwo kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 52 kamũhari ka 7 nginyaga 10. Kaĩ nĩ gĩkeno kĩnene kuona mũtũmwo ũroka agereire ng'ongo-inĩ arehete ũhoro mwega. Aranera ũhoro wa thayũ, aramenyithania ũhoro mwega wa gũkũũrwo. Arera Zayuni atĩrĩ, Ngai waku nĩwe rĩu ũrathamaka. Atĩrĩrĩ, arĩa mararangĩra itũũra maraugĩrĩria othe hamwe, makoigĩrĩria makĩrohagia. Nĩ kuona marona na maitho mao, Mwathani agĩcoka Zayuni. Ambĩrĩriai kuugĩrĩria mũine mũrĩ hamwe mũkenete, inyuĩ kũndũ kũrĩa kwanange thĩinĩ wa Jerusalemu. Mwathani nĩ ahoreirie andũ ake na agakũũra Jerusalemu. Mwathani nĩ agũtũmĩra guoko gwake gũtheru, akĩonagwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe, ituri ciothe cia thĩ nĩ ikuona ũhonokania wa Ngai witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo na hinya wake mũtheru nĩ amũrehithĩirie ũhotani. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Mwathani nĩ amenyithanĩtie ũhotani wake, nĩ onetie ndũrĩrĩ hinya wake wa kũhonokania. Nĩ ahingĩtie na wĩhokeku ũrĩa erĩire andũ ake a Isiraeli. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Inĩrai Mwathani mũkenete inyuĩ andũ othe a thĩ. Mũgocei na nyĩmbo mũkiugagĩrĩria nĩ gũkena. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Inai mũkĩgocaga Mwathani, inai mũkĩhũraga inanda. Huhai tũrumbeta na macoro, na mugĩrĩrie nĩ gũkena mũrĩ mbere ya Mwathani mũthamaki witũ. Icokia. Thĩ yothe nĩ yonete ũhotani wa Ngai witũ. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa kũrĩ Ahibirania 1 kamũhari ka 1 nginyaga 6. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, matukũ-inĩ ma tene Ngai nĩ aragĩria maithe maitũ hĩndĩ o hĩndĩ ona njĩra mwanya mwanya na tũnua twa anabii. Ĩndĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria atwarĩirie na ũndũ wa Mũriũ. Mũriũ ũcio nowe Ngai atuire akagaya indo ciothe, na Ngai ombire thĩ yothe nĩ ũndũ wake. Ningĩ nĩwe wonanagia ũkengu wa riri wa Ngai, nĩwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai atariĩ, na nowe ũnyitĩrĩire thĩ yothe na kiugo gĩake kĩrĩ hinya. Nake arĩkia gũtheria andũ kuma mehia-inĩ mao, nĩ athire agĩikara mwena wa ũrĩo wa Ngai mwene hinya wothe kũrĩa igũrũ. Na rĩrĩ, Ngai nĩ anenehirie Mũriũ ũcio gũkĩra araika, ona rĩo rĩĩtwa rĩrĩa amũheire nĩ inene gũkĩra marĩĩtwa ma araika. Amu gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ era mũraika wake ona ũmwe atĩrĩ, we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩ ndatuĩka thoguo. Ona kana akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ ngatuĩka thoguo, nawe ũtuĩke mũriũ wakwa. No rĩrĩ, rĩrĩa arehage mũrũ wake wa irigithathi gũkũ thĩ, Ngai oigire atĩrĩ, araika othe a Ngai no mũhaka mamũthathayagie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũthenya mũtheru nĩ ũtũkinyĩire, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩthathaie Ngai, tondũ ũtheri nĩ ũkinyĩte thĩ yothe. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka
2:15 nginya 20. Rĩrĩa araika mambatire igũrũ magĩtiga arĩithi acio, nao arĩithi makĩrana atĩrĩ, nĩtũthiĩi Bethlehemu tũkeyonere ũndũ ũcio Mwathani atũmenyithia. Magĩgĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Joseph, na makĩona gakenge gakometio mũharatĩ-inĩ. Na rĩrĩa makonire, makĩra nyina na ithe ũrĩa mũraika oigĩte ũhoro wako. Nao arĩa othe maiguire ũrĩa arĩithi acio moigire makĩgega. No Mariamu agĩikara akĩririkanaga maũndũ macio mothe na akameciragia na ngoro. Nao arĩithi magĩcoka kũrĩ mahiũ mao, makĩgocaga na magĩkumagia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe monete na makaigua. Maũndũ macio mothe mahanaga o ta ũrĩa mũraika amerĩte. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai kĩhumo kĩa maũndũ mega nĩokĩte na agathondeka gĩikaro gwitũ, nĩ mũciare mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Ngoro cia etĩkia nĩ cierũhĩrio kĩĩrĩgĩrĩro. Thĩ yothe nĩ ĩgĩkene na ĩcanjamũke, thĩ yothe kũrogĩa thayũ. Nĩma nĩtuonete na tũkaigua, ona tũkahũtia wendo wa Ngai. Na twĩna gĩtũmi gĩa gũkenererũka nĩ ũndũ wa Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas kuma ngoro-inĩ yakwa. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kando rurumo kĩciĩko.